utuko wa umuthi ni tondu no gutanya na no kugwetwa wa gwetiro na tondu we niwe mukinyaniria wa mahinda niwe watuma tuone utuko wa umuthi na nikia twarugamia mihango yothe tukiuga ni wagirire Mwathani tukiuga we wa gutio tukiuga we wa kwambarario tukiuga we wa kugocwo we niwe tubatararĩtie niwe utuko wa umuthi more than anything else ngoro citũ niwe ciĩrirĩirie gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe gũcererwo nĩkuo niwe nĩkuo twĩrirĩirie gũtungatĩrwo niwe nĩkuo twĩrirĩirie kwambarario niwe nĩkuo twĩrirĩirie tuthamakĩre Ngai mwega na Ngai mũigua tha Ngai tondũ niwe iguaga utuko wa umuthi nĩ kũnyiha twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku tukihoya tugutherio moko maya maitũ niwe nĩ tondũ nĩ tũnyitĩte indo cirĩ thahu moko-inĩ maya matherie Ngai mwega na Ngai mũigua tha nikio turamambararia na kũrĩ we tukihoya ũmatherie theria meciria maya maitũ Mwathani nĩ tũthugundĩte nĩ twĩcirĩtie maũndũ moru mangĩtũma tume wega-inĩ waku tukimenyaga na tutekũmenya twahoya gũtherio niwe maitho maya maitũ nĩ meroreire indo itagĩrĩire ningĩ tukimenyaga na ingĩ tutekũmenya twahoya gũtherio niwe Mwathani magũrũ maya maitũ nĩ mathiĩte itindo-inĩ itiganĩte kũndũ gũtarakũgocithia tukaranga indo itaragũteithia na nikio twahera mehia maya tukihoya tutherie no twamũre kiugo gĩaku gĩatwĩra we wĩ Ngai mũthingu we wĩ Ngai mũtheru na nikio tuko wa umuthi twahoya gũtherio niwe Mwathani twahoya kũiguo niwe Mwathani twahoya kwamũkĩrio niwe Gatũrũme we wĩikarire gĩtĩ kĩa ũnene twĩke maũndũ mega na ma ũtugi ũgĩcerera harĩa kĩrĩ twahoya ndũkae gũtũhetũka ũru ũkĩgirĩrĩrio tũiguo niwe nĩguo twahera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ maũndũ mangĩgiria tũiguo niwe nĩmo twahera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩa Gĩthũrai gĩa 44 twahera mehia maitũ mothe tukiuga we wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe tukiuga we wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ngaigana nawe tukiuga we wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngaigananio nawe Mwathani nĩkĩo tuko wa umuthi tũrakaĩra rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩu rĩrĩ na hinya rĩtwa rĩu rĩkayagĩrĩrwo rĩreka maũndũ manene rĩtwa rĩu rĩgwetagwo ndaimono ikaharagana rĩtwa rĩu rĩgwetagwo mothamaki makaga hinya rĩtwa rĩu rĩgwetagwo gũkagĩa na kĩambĩrĩria kũndũ gũtararĩ na kĩo twetia ngwatanĩro Mwathani twetie wĩiguano Mwathani tuohithanie Gatũrũme na arĩa marĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ũthamaki wa ũtheru na ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo utuko wa umuthi Mwathani nĩtwarega na nĩtwaharagania mothamaki mangĩ mothe mangiuma kuzimu mothamaki mangĩ mothe mangĩthondekwo nĩ mũndũ nĩmo twaugĩrĩria nĩmo twaharagania nĩmo twauga matirĩ na nabathi thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thamaka thĩinĩ wa instrument iria tũratũmĩra mũthĩnjĩri mwega na mũigua tha indo ici thondeketwo na moko ma andũ nĩ tũrĩ na keyboard nĩ tũrĩ na guitars nĩ tũrĩ na cameras ciĩ gũkũ nĩ kũrĩ na instrument cia mĩthemba yothe na microphones ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndaitheria na thakame ya Jesũ Kristo ngĩitigithũkania na kũrĩa ithondekeirwo ngĩitigithũkania na moko inyitĩtwo marĩ thahu
geciamurira kaiwe geciamurira kaiwe muoyo geciamurira uhoro-ini wa guguthathaiya na gukwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuthamakire na njira nene na njira ya magegania ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muiguatha nacio ng'endo ciohetwo ni tondu wa kesha ĩno kuma muthenya uria yatangathirwo ng'endo iria ciohetwo igithie gwetha horo wa confusion magithie gwetha uria wa guthatia kesha ĩno magongona mambararitio makambarario rungu rwa iria nimo twang'aũrania nimo twacina na mwaki nimo twaikiria mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona marutitwo thĩno nyũmũ ng'endo ciohetwo thĩno nyũmũ iria ngĩ nĩcio tungata ũyũ nĩcio twaharagania nĩcio tuokĩrĩra nĩcio twagithia kĩene nĩcio twaciathĩrĩria marima-inĩ ma nduma rĩera rĩrĩ rĩthikĩrĩria nĩ ũgũkinyia ndũmĩrĩri ĩno rĩera rĩrĩ wĩigue tondũ nĩ ũrĩ matũ ndũmĩrĩri ĩno nĩ ũgũkinyia ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ndwĩgirĩrĩrie kĩrathimo gitũ ndwĩgirĩrĩrie kĩrĩa igũrũ rĩrarekereria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩa Ngai mwega twakwambararia Ngai mũiguatha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania o mũndũ nĩ atumũre kanua gake ndagĩka ĩmwe kũmithia every mission iria mũndũ okĩte gũcia accomplish ribaganda rabozakara maganda tangatha mission ciothe mũndũ okĩte na cia ikuĩte tangatha mission ciothe mũndũ aroka na ciethondekeire cia kũharagania wĩra ũyũ nĩcio tuokĩrĩra nĩcio twang'aũrania nĩcio twaikĩria mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twandikire itirĩ na hinya twandikire itirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai rĩtwa rĩaku rĩroambarara rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ithuĩ nĩ twarega gũikara ũkombo-inĩ rĩngĩ ithuĩ nĩ twarega kuohwo nĩ madivaina ithuĩ nĩ twarega gũikara rungu rwa iburi rĩgũthondekwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũthamaki wothe wĩhandĩte kinyume na ibada ĩno nĩguo tuokĩrĩra nĩguo twang'aũrania gĩthũrai 44 wĩigue mothamaki marĩa mathamakaga itũra rĩrĩ ithuĩ tũtirĩ rungu rwamo ithuĩ tũtirĩ rungu rwamo ithuĩ tũtirĩ rungu rwamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Shabaganda rimaganda ribaza karamaganda rabazika ramayanda rabozia Shabaganda ribaza karamaganda dhamakera kĩndũ gĩothe every activity ĩrathiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ tũthamakĩra na njĩra nene Ngai tuthamakire Ngai mwega na Ngai mũiguatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mebara mohete ng'endo magĩũka ndamagĩtĩrithie na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru rũirigo rũrĩa waithigĩrire naruo ndungata yaku Joba nĩruo ndarwathĩrĩria kũrĩ arĩa marĩ njĩra magĩũka ona kũrĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ regana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria ndũĩ gũkinyĩrĩra Shabaganda rimaganda Mayanda raboza karamaganda
roho wothe wa kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ na arĩ ithe witũ, kĩrĩma igũrũ nĩkuo kumaga maũndũ mega, na tondũ nĩ kũharũrũka tũraharũrũka, nĩ kũrĩ na mogwati twĩcemania namo. Ndũthaithanĩrĩre ngoro yaku, ndũthaithanĩrĩre ngoro yaku, nĩ tondũ wa ũru wothe. Ndwĩtĩrie ngoro yaku hinya, ndwĩtĩrie ngoro yaku hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Shabaganda remaganda rabozaya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai mwega. Ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai mwĩhokeku, kwa sababu ya wema na fadhili zako. Uinuliwe na utukuke mtakatifu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Ndaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria, ndaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria, ndaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria, ndaregana na roho wothe wa kwĩrĩhĩria. Ũngĩthugundwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩguo ndaregana naguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, roho wothe wa kwĩrĩhĩria, ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, roho wothe ũngĩarahũka wa kũndũithia kiuma kĩrĩma igũrũ, roho wothe wa marakara, roho wothe ũngĩtũmwo ũnjoherie harĩa kĩanda kiuma kĩrĩma igũrũ. Ndatangatha matirĩ na hinya, ndatangatha matirĩ na ũhoti. Natangaza hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu, katika jina la Yesu. Shabagandari maganda, shabagandari maganda, shabagandari maganda, riba zakara maganda, rimayanda rabazikara maganda, riba zakara maganda rabozia. Dhamakane tonone dhamakaga, haranderia hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. The mighty name of Jesus. Shabaganda ribazakara maganda. Mũthĩnjĩri mwega, ndwĩre Ngai agũteithie kũrira kĩrĩa umĩte nakĩo kuma kĩrĩma igũrũ. Ndwĩre Ngai agũteithie kũgitĩra kĩrĩa ũrauma nakĩo kĩrĩma igũrũ. Ndwĩre Ngai agũteithie kũgitĩra kĩrĩa ũrauma nakĩo kĩrĩma igũrũ. Ndũkae kũingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo, ndũkae kũingĩrwo nĩ roho wa mwĩyambarario, ndũkae kũingĩrwo nĩ roho wa mwĩtũgĩrio. Tũtikae kuona tarĩ hinya witũ, tũmwĩre Aba Father, ndahoya, ndahoya, ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ. Rimazaka shabaganda, rimazaka ramaganda, kĩrĩa ndĩraharũrũka nakĩo kĩrĩma-inĩ, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Ndeithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mbeũ ya mwĩyambarario ndĩkahande thĩinĩ wakwa, mbeũ ya mwĩtũgĩrio ndĩkonekane thĩinĩ wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mbeũ ya mwĩtũgĩrio isipatikane ndani yangu, mbeũ ya mwĩyambarario na mwĩtĩo isipatikane ndani yangu, mbeũ ya kuona tarĩ hinya wakwa isipatikane ndani yangu. Tondũ tikwagĩrĩra, atwagĩrĩire mũno makĩria, tikũmenya tũmenyete makĩria ya andũ arĩa angĩ othe, lakini ni kwa neema za Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba pamoja nasi. Uinuliwe na utukuke mtakatifu.
Uinuliwe na upewe sifa Mfalme. Uinuliwe na uabudiwe Bwana wa mabwana. Uinuliwe na uheshimiwe Mtakatifu. Nakuja kinyume roho wote wa confusion. Ndoka kinyume na roho wote wa confusion. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩndikĩrĩra ndũrĩ na hinya. Ngĩndikĩrĩra roho wa confusion. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hautatawala ndani yetu. Roho wa confusion hauna nguvu, hauna uwezo katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. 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 Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Oh Lord, have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Oh Lord, have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Oh Lord, have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my God. Have your way. Oh Lord, have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Oh Lord, have your way. Oh, tawala Bwana, tawala. Tawala Bwana, tawala. Ninahisi ndani ya moyo wangu, pendwa, bado kuna kile ambacho haujakubali kukiachilia, na kile ambacho nduri uretikira gukirekererio tuko wao. Kubali Bwana penetrate ndani yako. Kubali Bwana kuongoze na ukuelekeze. Kubali Roho wa Bwana achukue nafasi iliyo yake. Kubali Roho wa Bwana achukue nafasi iliyokuu ndani ya moyo wako. Ndani yangu ninahisi kuna block ambayo wewe umemwekea Bwana. Mwambie Mfalme, ruviko ruothe ingĩkorwo ngwĩkĩrĩire, ũmũ wothe ingĩkorwo naguo thĩinĩ wakwa, nĩndahoya werie ũtukũ wa ũmũthĩ. Niongezewe hiyo mic tafadhali. Shabaganda rimazakara maganda. Muthĩnjĩri ũrĩtha
nĩ tondũ nĩwe iguaga na nĩwe wĩkaga. Rũthingo ruothe rũngĩkorwo rwĩho ũkĩrũmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, gũtirĩ kĩndũ ũngĩgirĩrĩka thĩinĩ wakĩo, gũtirĩ kĩndũ ũngĩhingĩrĩrĩka thĩinĩ wakĩo, gũtirĩ kĩndũ wĩ ũngĩenda thĩinĩ witũ na kĩage mũthĩnjĩri ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa ndakwambararia, ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai mwĩhokeku. In the mighty name of Jesus. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Mori wa ithe witũ, momora rũthingo rũu ũtukũ wa ũmũthĩ, momora rũthingo rũu rwĩhandĩte mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ruothe rũrũgamĩte, rũthingo ruothe rwĩhandĩte kinyume na maisha yangu, kinyume na baraka zangu, ninakuja kinyume, ninabomoa kuta zote zilizowekwa katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako tafadhali. Visa wofe wapendwa, riba za karamaganda, shabaganda zibaganda, rodhiko ruothe rwĩhandĩte, rodhiko ruothe rũrũgamĩte, rodhiko ruothe rwĩhandĩte ũtukũ wa ũmũthĩ nĩruo ndandĩkĩrĩra, rũtirĩ na hinya, rũtirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Shabaganda ribaganda rabosia, ninatangaza aribaza karamaganda magokona mothe mareheirwo thogora nĩ tondũ wa mũtũrĩre wako, magokona mothe mabararĩtio nĩ tondũ wa mũtũrĩre wakwa, nĩmo ndagĩra kĩene, momora magokona mothe, mamomore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Momora magokona mothe mareheirwo thogora simply because of you. Tangaza usiku wa leo, tangaza usiku wa leo, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 20 Danieli agĩkorwo agĩthaithana, Danieli agĩkorwo agĩkaya, no ihoya rĩake kuma mũthenya wa mbere noguo rĩacokirio. Tangaza usiku wa leo, kĩrĩa kĩngĩhingĩrĩria kĩrathimo gĩaku, kĩrĩa kĩngĩhingĩrĩria kĩrathimo gĩaku, kĩrĩa kĩngĩnyita kĩrathimo gĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ. Ninatangaza hakika kiachilia, ninatangaza hakika kuachilia katika jina la Yesu. Ninatangaza we are free katika jina la Yesu. Usiku wa leo tuna uhuru wa kumwabudu Bwana. Ithuĩ tũtirĩ ngombo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Wale Bwana anaweka huru, watu wale wanakuwa huru kweli, watu wale wanakuwa huru kweli kweli. Ninatangaza tonight we are free, tonight we are free, tonight we are free. Kile kinachotugandamiza hauna nguvu tena, hauna uwezo tena, hauna mamlaka, katika jina la Yesu. Ninatangaza usiku wa leo tutahudumu chini ya bingu iliyotufungukia katika jina la Yesu. Shabaganda zibaganda riba zakaramaganda rima zakaramaganda rabozia alenarethebito turirikane kiugo kiria twahunjeirio ni obarevarenta atenderi kware ndarigere ishemwe kiambata kirima-ini igithie kiriha thogora na nĩ kũrĩ o ĩngĩ ĩtarenda kũrĩha thogora na nĩkĩo ũtukũ wa ũmũthĩ ĩrenda gũkũhinyĩrĩria. Tangaza usiku wa leo kĩrathimo gĩaku gĩtiraiywo, kĩrathimo gĩaku gĩtiraiywo, kĩrathimo gĩaku gĩtiraiywo, kĩrathimo gĩaku gĩtiraiywo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathimo gĩaku gĩtiraiywo, kĩrathimo gĩaku gĩtiraiywo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ninatangaza thogora wothe ithuĩ tũrĩhĩte ndũkũrĩra thĩ thikũ 40 tũtikũinũka moko matheri ũtukũ wa ũmũthĩ. Shabaganda zibaganda riba zakaramaganda shabaganda rabazikaramaganda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota mbingu na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Jinsi wewe
Haleluya. Jambo moja ninalolijua na kufahamu ni ya kwamba zaidi ya hayo yote Ngai witũ agũtigwo arĩ o mũhotani kana tiguo. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga handũ hega, na thogora ũrĩa we ũrĩhĩte nĩ kũrĩ mũndũ ũtarenda kũrĩha thogora no hau kunyemelea. Bwana asifiwe. Hau gwĩka atĩa? Kunyemelea baraka zetu. But tonight nitwamũkũrana. Hana nguvu na hana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa Psalms chapter number 143 mahali tulipokuwa tumelisoma neno la Bwana, tupumzike tu kidogo afikishe niposa niwakaribishe tuendelee kwa pamoja. Kuna wimbo ambao mimi hupenda unasema, neno litasimama, neno ya ulimwengu yatapita, maneno imba neno hilo neno ya ulimwengu yatapita, lakini tiga kugushia rwimbo tasimama neno, neno litasimama, ya neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Haleluya. Ya ulimwengu yatafanya nini? Yatapita, lakini neno litabaki. Limefanya nini? Limesimama. Bwana asifiwe. Aria mekohonoka ni aria megutigwo meyohithanĩtie na menyitithanĩtie na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩguo kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Revelation, ndukakunĩke Psalms no gũcoka no gũkũgweterwo ha Revelation chapter number 1 kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, chapter number 1 verse number 3, gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma, nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ ikuhĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Gĩkeno kĩrĩa kĩama gĩtarĩ na ũndũ ũngĩ kĩhandĩkĩte kana handĩkĩtwo thĩinĩ wakĩo kiumanĩte ona kiugo kĩrĩkũ? Wenda gĩkeno kĩama wĩyohithanie na kiugo gĩkĩ. Nĩkĩo mũini ũcio arĩ barauga kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtigwo kĩrũgamĩte, nĩ tondũ Johana aratũrire kuma kĩambĩrĩria kiugo kĩarĩkũ? Kĩarĩ ho. Na kiugo kĩarĩ ũ? Kĩarĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Na niĩ njarĩrie pro ndagĩka ĩmwe ndĩmwĩre pro, ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie mũkaribishe thĩinĩ wa ibada harĩa andũ marenda mahe direction ya gũka service, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega. No mũkaribisha thĩinĩ wa ibada. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Psalms chapter number 143 verse number 1, jigua nĩũkinyire ho? Thaburi 143 twambĩrĩrio mũhari wa mbere. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova, tega gũtũ ngĩgũthaitha, tondũ wa wĩhokeku waku ona tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ, nĩ gũkorwo maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Nĩ amu rĩ thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo, nĩ kũrũmanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ, nĩ kũrũmanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ, ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma ta arĩa makuire o tene. Thani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ihoya rĩa mũndũ wetirwo Daudi, agĩkorwo agĩkaira na agĩthaitha Ngai akĩmwĩra Mwathani, ndahoya
uigue ihoya riakwa we Jehova. Tega gutu ngiguthaitha tondu wa wihokeku waku ni ndirahoya guthikiririo niwe. Niki giacungiriirie, niki giatumire mundu wetirwo Daudi akorwe na ihoya riri. Verse number 2 ikauga atiriri, ndungata ino yaku ndugakigwate kumitonyia cira-ini, ni gukorwo maitho-ini maku gutire mundu wi muoyo ungituika muthingu. Mathani arogocwo. Daudi akamba agetikira thiini wake ni kuri na waganu, thiini wake ti mundu muthingu, thiini wake. Na nikio turi hau gatagata-ini ni tugwetire tuga atiriri, kiria ugukorwo kiikuruka nakio kuma kirima, kiria tukwambatite kana kiria tutuire thiko-ini 40, kiria tutuire thiini wakio, ihinda riri turaikuruka kirima-ini giki, ari na ithe witu, kiria ugukorwo ugithie nakio umenye no tauku undu uyu umwe ni ati ti kwagirira. Mathani arogocwo. Ti guthinga. Bana asifiwe. Ti kumenya kuhoya. Ona niguo turagweteirwo ni revu ha turerwo. Ti kumenya turamenyete makiria andu ari aki. Bana asifiwe. Ti uri andu makorogo makiuga atiriri, we ina wangania itha wangania ndwirorere hinya wa mahoya. We ti hinya wa mahoya. Ni kuri mathiaga fasting magatura thiko nyingi kirima-ini na makainuka na maithori, makainuka na kieha, makainuka matari kindu. Mathani arogocwo. Uguo ti hinya wa ihoya no ni tha cia Ngai. Ndirario muhaka urikie ni kuri mambataga na matihunduke me muoyo. Mathani arogocwo. Ni kuri mathiaga mauma na riri makahunduka matari, tondu mathire na that pride ithiini wa ngoro ciao ati ni thiko 40 hatakiri kindu. Mathani arogocwo. Na nikio mundu wetirwo Daudi aramba gwitikira, thiini wakwa ni ndiretikira gutire mundu ungikorwo ari muoyo na uge ni ari no thiku. Mathani arogocwo. Verse number 3 kauga atiriri, ni amure ni ambiriria ru gutariria gitumi kia ihoya riria uma nario haria kiambiriria. Ni amure tho ni ngoro yakwa ithingatanite nayo. Mathani arogocwo. Daudi ni ataukwo na amenya kiria tho irabatara thiini wa muturire wake. Ngai angiro tuiguira tha umuthi uyu ingigutunya kiria wi nakio kana ucemanie na mitu ikugere ngero. Mundu athuraga kwambararia moko ga surrender, moe kiria giothe marenda no magutige wi muo, tondu thimu ni ngagura rucio ndathukoma. Mathani arogocwo. Thimu ni kiria mekuia mbeca icio ri rucio ni ngaroka na nyone ingi no mandunya muoyo rucio ndikawona. Mathani arogocwo. Na nikio Daudi arauga tho ni ngoro yakwa ithingatanite nayo. Marenda okunyunuha, marenda matirire ni ni manina na mahukithia kiria gi thiini wakwa. Mathani arogocwo. Nikurumanetie muoyo wakwa o tiri-ini ati mathingatanite na ngoro na magacoka nie mwene makangurumania o tiri-ini. Uguo ni hari na giconoko Daudi aragerera, tondu riria ndagererio kana ndakurumanio tiri-ini wira wa mandingihota gwakurugama handu haha. Mathani arogocwo. Tondu ndarorwo ni nguonekana gatagata-ini ka andu atheru, ucio wina giko ndauma prepared guthie haria ari, ndikwihariirie guka hau agereirwo gukorwo ari. Mathani arogocwo. Uguo konekana mundu odwan out, ndwagerire gukorwo wi hau, no ti wendi waku, ni tho iguguthugundeire gwika maundu macio. Mathani arogocwo. Induritie kundu kuria kwenduma o taria makuire tene. Gitumi kia Daudi gukaya na akamwira ndakuhoya ndaguthaitha Ngai Jehova wa Ngai wakwa
unyamuke tondu kuria nduritio ni thu kuria thu cinduritie ni kundu kuria kwinduma o kundu kuria kwinduma ta aria makuire tene so uguo ngakorwo ni ndirathie no spiritually I'm dead. Ngakorwo ni ndiraria na ni ndiraina na ndireka maundu maria mangi no theinie wakwa mundu wana theinie ndariho na nikio ngwirire utuko wa umuthi let it be the desire of your heart ati mwathani jaka mwaka ungi mweru ni tondu ni ndirakuite no jaka mwaka ungi mweru ndiraiguaga mugambo waku no jaka mwaka mweru uhe matu mangi meru ndironaga kioneki no ndakwo mwaka mweru ni Ngai ni ngwambiriria kuona ni itarathiomaga mwathani arogocwo ndakwo mwaka mweru tuko wa umuthi ngiharuruka kirima-ini giki Ngai mangiugaga shaba ganda rabazika tondu ni kuri Ngai akaga mundu mwaka mweru mwathani arogocwo jina la Bwana liheshimiwe. Daudi araruta wira akauga ni ndiraturitio nduma-ini o tandu aria makuire tene no ni ndirare mukuo no kiria kirare theinie wakwa nikio kiraiyitwo ni thu uguo ngatura ndi nduma-ini ngatura ndirigitwo ninatangaza usiku wa leo tukiharuruka kirima giki njata citu iria cianaiywo Ngai ni aracihanda weru kioneki twari nakio thuigiuke gikieheria Ngai ni arahanda weru tukwandika kioneki kingi kieru na ndamu nene mwathani arogocwo kuria turaikitio ni thu mari na muoroto wa guturaga mari na muoroto wa gutunina no marariganirwo ni kuri umwe twendete makiria ya andu aria angi mwini wa rwimbo akauga hau ndiraikitio ni ngoma na ngerwo hau ni muico atima ndakaya na wewe hitho-ini ukinjigua na wanjomorire mwatuka-ini mwatuka wari kundu weru-ini gutiari mai kana kiruru Ngai ukigira nie ngakwira kuo na weriganirwo ni mathina otoria mai mathereraga nirio komete we ukauruka ariwe utuko no takiroto ni mane wanjomorire mwatuka-ini mwatuka wari kundu weru-ini gutiari mai kana kiruru amokigiria nie ngakwira kuo. Hallelujah. Ati baba we guko kigiria ngakwira kuo thu irathugundite kunina biu uguo marambite makaiya kiu gi theinie wakwa riu ninie maraethanaga nanie nigetha manine kaimana no matana ninukia ri haria ndiraikitio nyuguto nigetha thire utuko wa umuthi thutha wa thiku 40 Ngai okaguthara agucomora mwatuka-ini ucio mwathani arogocwo mwatuka wa maithori mario toire namo mwatuka wa kiha kirio toire theinie wakio mwatuka wa rumena urio tuirio menetwo naguo Ngai okaguthara utuko wa umuthi mwatuka wa kwaga thayu urio urahanditwo theinie waguo utuko wa umuthi Ngai okaguthara mwathani arogocwo mwatuka wa kunyaririka utuko wa umuthi Ngai okaguthara theinie waguo ari na ithe witu kiuria kiria ndireuria ni atiriri ngoro citu ci ready. Are we ready? Are we prepared enough? Gwikirwo maundu maya ni Ngai ni tuharirikite kuigana
nituharirikite kuigana gucemania na uthio wa Ngai, nituharirikite kuigana kurutwo riri-ini ututwarwo riri-ini ungi, nituharirikite kuigana kurutwo haria turi thiini waho Ngai agitutwara haria we arenda. Undu umwe ndĩrenda gukuririkania na ũrere brother ucio kana sister ucio mwinake, mwĩre brother kana sister umwĩte ũrĩa atariĩ, mwĩre kumania na ũmũthĩ ũyũ ũrona haha nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ. Mwĩre ũyũ ũrona haha nĩ mũndũ wakwa mwaka mwerũ. Mwĩre ũyũ ũrona haha nĩ mũndũ araikũrũka kĩrĩma ariũkĩirio kĩrĩa kĩrakuĩte thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩ na arĩa ithe witũ, ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe, wĩikare wĩ connected, ndũkae kũhetũkwo, ikara wĩ connected. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcũthĩrĩria ng'ani araina atĩa, ng'ani aratharia na ũcio ng'ani ararũga atĩa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na Ngai waku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũthamaki wa matu-inĩ. Reke ũrĩa tũreka gũkũ gũkorwo nĩguo kũrekwo igũrũ. Ithuĩ no tũkorwo ũrĩa tũreka gũkũ nĩguo kũrekwo igũrũ, no harĩ we tondũ ndũrĩ gũkũ ũkorwo tiguo kũrekwo. Mwathani arogocwo. Reke ũrĩa tũreka gũkũ gũkorwo nĩguo igũrũ rĩreka, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Arĩ na arĩa ithe witũ, reke korwo ĩno nĩyo kĩndũ twĩtaga a roundabout ĩrĩa tũrambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Ndaroga ndereba angĩthiĩ ore bara athiĩ agetha handũ hena roundabout, tondũ nĩ hetũkire junction ĩrĩa ngũbatiĩ kũingĩrĩra. Ũguo ndigũcoka, tondũ ndacoka nĩ ngũhĩtia, nĩthiĩ nginya harĩa ndĩkora roundabout garũrũke. Mwathani arogocwo. Just take a roundabout tonight. Oya kĩambĩrĩria kĩerũ, wĩ ũtarahoyaga ĩra Ngai akũhe nyota ĩyo, wĩ ũtarainaga ĩra Ngai akũhe nyota ĩyo, wĩ ũrekaga maũndũ na ũkawaida ĩra Ngai handa mbegũ ingĩ njerũ thĩinĩ wakwa. Jina la Bwana liheshimiwe. Ndĩkĩrĩrie na mũhari ũyũ wa inya nigetha ngaribishe praise and worship tuthiĩ na mbere. Na tondũ ũcio rĩ, roho wakwa nĩ mũhoteku thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wakwa ngoro ĩgagĩtherereka, njikaraga ngĩkaga atĩa, ngĩririkanaga matukũ marĩa ma tene, mawĩko maku mothe, ngarurumia ũhoro wamo, ngagĩtarania maũndũ marĩa maku, maũndũ marĩa moko maku maneka. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ũyũ ti Ngai mũgeni kũrĩ Daudi. Mwathani arogocwo. Ona ti Ngai mũgeni kũrĩ we, ona ti Ngai mũgeni kũrĩ niĩ. Nĩ Ngai anatwĩkĩra tũgĩcoka tũgĩthiĩ ũguo tũkĩũranwo nake. Mwathani arogocwo. Na mahinda marĩa tuoranire nake, ũtukũ wa ũmũthĩ tũramwĩra Mwathani, na nĩkĩo Daudi arauga atĩ njikaraga ngĩririkanaga matukũ marĩa ma tene. Ũguo aramaanisha atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ I used to do. I used to pray, I used to sing, ndarĩ ndungata yaku, but I no longer do it. Ũmũthĩ ũtiguo hana ũrĩa ndatariĩ, ũkaigua mũndũ akĩruta wĩira, we ithuĩ toinaga na ti mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũcio mainagĩra ndacenje, arĩ o hau Ngai o ũcio. Ũguo gatagatĩ koyo wainaga, wainithagia andũ akĩrĩkia andũ othe makomete thĩ nĩ magĩthaithana rĩ, na Ngai rĩ no cenjetie in between those two. Ithe ti mũndũ cenjetie, tondũ Ngai ndarĩ areka atĩa,
ndari aracenjia. Na nikio Daudi aramwira njikaraga ngiririkanaga matuko maria matene. Ari na ithe witu strength yo yake ambiriria Ngai no amihande wero thiini witu. Kyo Ngai kirauga atiriri ati naguo kanitha wa marigiririo ni ugakorwo uri na ki na hinya gukira wake wakiambiriria. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũmwĩre Gatũrũme ũrĩ hinya, hinya ũcio wa kanitha wa marigĩrĩrio nĩguo ndegwatĩra. Reke ũhandĩke thĩinĩ wakwa, reke wĩkĩke thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtukũ wa ũmũthĩ arĩ na ithe witũ wendaga tuo tũrũgame mwĩra praise team marĩkĩtie gwĩbanga maũndũ merĩ matatũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Njoke Ngai kĩarĩkĩrĩria kuga mawĩko maku mothe ngarurumia ũhoro wamo, ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku maneka. Moko macio nĩmo mathondekete ũrĩa watariĩ, na nomo megũgũthonde. Moko macio nĩmo mekĩte kĩndũ kĩega, na tondũ maticenjetie no megũgũtua na magwĩke kĩrĩa we Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Moko macio nomo matũhonokirie, na tondũ Ngai ũcio ndacenjetie no egũtũhonokia na tũtue kĩrĩa arenda. Ngĩngwĩre ũndũ ũyũ ndũrĩ mũcerere. Mwathani arogocwo. Hau ndonaigua ndũrĩ mũcerere. Bwana asifiwe. Ndũrĩ mũcerere ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra Ngai. Ndũrĩ mũcerere gwĩcokanĩrĩria. Ndũrĩ mũcerere gũthiĩ na mbere na ũtunga. You are not late. Tũticereirwo gũtungatĩra Ngai. We still have time. Na tondũ Ngai nĩ areka tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega gĩa thutha wa thikũ 40 tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega na Ngai. Mwĩre tu ũtukũ wa ũmũthĩ handa tu mwaka ũcio mwerũ thĩinĩ wakwa. Kĩo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ tũtarĩ tũrambĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ andũ erĩ mathire gwaka nyũmba. Ũmwe agĩaka nyũmba yake ndenjire mũthingi, ũguo kĩrĩa kĩmĩigire handũ tarĩkũ, handũ ta ĩtiramakania nyamũ ĩyo ĩngĩkorwo ĩna ũritũ hana atĩa. No rĩrĩ tondũ igĩrĩirwo igũrũ harĩ ona possibility ona yakana goka no gĩkũmĩrwo no gĩkĩmũrũnda. Na nĩ harĩ mwaki ũngĩ athiri akĩenja akĩhanda nyũmba yake kuma thĩ. Ũguo na rĩrĩa kĩhuhũkanio kĩa rũĩ gĩokire nyũmba ĩyo ndĩenyenyire, yatigirwo ĩrũgamĩte o famu. Nĩ mũthingi tũrahandaga thikũ 40 wa kĩambĩrĩria gitũ na Ngai. Nĩ mũthingi tũrenjagĩra wa kĩambĩrĩria kĩerũ gitũ na Ngai. Na reke ngũririkanie kũrĩa wonoheirwo tiga kũraramĩka nĩ harĩa wonoheirwo, tondũ tungata watungatĩte mbere ya ũtanonohwo ndwatungataga acio, watungatagĩra Ngai. Ũguo irĩhirĩrio na Ngai. Mũndũ wa thĩ nĩ ariganagĩrwo, no kĩrĩa wekire nĩ tondũ wa Ngai, Ngai no agakũrĩha. Ona wĩ Theophilus na kũrĩa waimĩte ũtungata ũcio ũrĩ oho, angĩkorwo watungatire na ngoro theru, Ngai witũ ndariganĩirwo. Ngai witũ ti wa kũriganĩrwo ũguo. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩake gĩatwĩra nĩ mwĩhokeku, ũguo kĩrĩa eranĩire igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa no nginyagia kĩhingia. Reke twehererie roho wa kũraramĩka. Niĩ ndĩkire mandĩhirio na ũru, mandĩhirio na maithori. Ihinda nĩ ithiru rĩa kũraramĩka. Nĩ arĩa matũgũthire tũgĩthiĩ kumĩra makĩgũtha ruototia rwitũ tũkĩhũndũka na thĩ, o tũgĩthiĩ kwambarara tũkagũthwo. Ihinda nĩ ithiru rĩa kũraramĩka nĩ tondũ wao. Ti acio twatungataga
twatungatagĩra Ngai. Ngai ũcio wa ũtheru na ũthingu, ũcio mwĩhokeku, ũcio watungatagĩra arĩ ona irĩhi nĩ tondũ waku. Ũguo ndũkanarũgamie iteta thutha ũyũ nĩ tondũ wa kũrĩa wonoheirwo. No ĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, handa wĩira ũngĩ mwerũ thĩinĩ wakwa, handa rũrĩmĩ rũngĩ rwerũ thĩinĩ wakwa. Ndũkae gwĩtĩkĩra thiĩ na rwĩmbo rwa kũraramika, ndũkae gwĩtĩkĩra hingo ciothe ndarũgama no kũruta wĩira wa ũrĩa ndekirwo. Reke ndute wĩira wa ũrĩa Ngai anjĩkĩire, reke ndute wĩira wa ũrĩa Ngai angarũrĩire, reke ndute wĩira wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Mwathani arogocwo. Hau thũ iragũikĩtie tiho rĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ iratanyĩte wĩ ũthire, no Ngai arakwarĩra moko. Iratanyĩte wĩ ũhuke, no Ngai aragũthara. Iratanyĩte wĩ ũkue, Ngai arakwĩra ũkahamba ũingĩre thikũ 40 ngũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwathani arogocwo. Thũ iratanyĩte tũthire, Ngai arathugunda tondũ nĩ ndĩrenda gũgũcenjia. Na nĩkĩo erire mũndũ etirwo Musa, njagũra andũ 700 na niĩ nĩngwĩkĩra roho waku thĩinĩ wa andũ arĩkũ. Mwathani arogocwo. Thikũ ici tũrarĩ mahoya-inĩ 40, Ngai nĩ roho wake arenda gũtũnyuithia. Tume roho-inĩ wa thĩna na maithori, tume rwĩmbo-inĩ rwa kĩeha, tume rwĩmbo-inĩ rwa kũnũhwo. Mwathani arogocwo. Tũmenye nĩ kũrĩ Ngai acenjagia na akagarũra mũtũrĩre wa mũndũ. Tũmenye nĩ kũrĩ Ngai aiganie gũkũrathima. Ĩtiramakania toka Pastor Josephine, gũtiramakania nĩ andũ aigana megũkorwo rũgama tu haha, gũtiramakania nĩ andũ aigana megũkorwo marũgamĩte magĩkũgirĩrĩria ndũkonekane. No Ngai kĩrĩa augire nĩ ekũrathima. O hau ũrĩ nĩho arakũlocate, o hau ũrĩ nĩho aragwethire, hau ũrahithĩtwo nĩ thũ. Acio marokire maraka nyũmba thutha waku kana mbere yaku nĩgetha ndũkonekane. Matinamenya Ngai witũ ndararoraga njĩra ĩmwe, atĩ wamũhingĩre no agere njĩra ĩngĩ. Ũguo arageririo njĩra ĩngĩ na aragũthara. Mwathani arogocwo. Aragerire njĩra ĩngĩ na arakũhonokia, aragera njĩra ĩngĩ na arakũhanda werũ. Rĩu kĩrĩa thũ ikũmaka. Thank you Pastor Josephine. Nĩ kuona mekuona mũndũ tũrathikĩte, mũndũ tũrakunĩkĩte, no makariganĩrwo nĩ mbeũ ya Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩkaga atĩa? Mbeũ ya Ngai ndĩkaga atĩa? Ona ndĩkaga atĩa? Mwathani arogocwo. Ũguo ithuĩ tondũ twĩ mbeũ ya Ngai nĩkĩo tũtanathira wĩra ũrĩa tũrarĩ thĩinĩ waguo. Tondũ tũrarĩ mbeũ ya Ngai nĩkĩo tũtanahukĩra kuo. Tondũ tũrarĩ mbeũ ya Ngai nĩkĩo tũtanahoha twĩ thĩinĩ wa werũ ũrĩa tũrarĩ thĩinĩ waguo. Hallelujah. Ndũrore mũndũ mwĩre niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai. Mwĩre wĩmenye na wĩtaũkwo. Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩonaga riũa. Jina la Bwana liheshimiwe. Nĩ kaba tũngĩhoka, nĩ kaba tũngĩeterera, nĩ kaba tũngĩcũthĩrĩria Ngai ũyũ, nĩ tondũ mbeũ yake ndĩũmaga. Rũgama na magũrũ maku ndagĩka ĩmwe tu, haria kiugo wĩ mbere ya Ngai, haria kiugo wĩ mbere ya Ngai. Mwĩre tu Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa confirmation yaku. Mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa confirmation yaku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia Ngai, ndagũtĩĩa, ndakũnenehia Ngai, ndagũtĩĩa, ũtũgĩria Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai wa magegania. Nĩ thengio ũtukũ wa ũmũthĩ
nĩ gũtwĩciria meciria mega, nĩ mũbango mwega wĩnaguo igũrũ ritũ, nĩ thugundo njega wĩnacio igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rwambarara na ũroneneha, Ngai mwega na Ngai mũigua tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amũkĩra ngumo, riri ona gĩtĩo nĩ ciaku, wĩ gĩtĩ-inĩ kĩnene. Twahoya ũtwarane na ithuĩ, twahoya kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya gwĩkwo maũndũ mega nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni asante kwa sababu wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninakuinua, mwambie Bwana ninakupa sifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na mamlaka usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Tuinua mikono zetu mbele zako kama ishara ya kusarenda mbele zako usiku huu wa leo. Twatamani kuelekezwa na wewe, twatamani kuongozwa na wewe, twatamani kupiganiwa na wewe. Tuelekeze kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza, ubali kuanza pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shabaganda ribazakaramaganda. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe una uwezo, wewe una nguvu, wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Tuomba na hata pia kuamini. Pendo, ningelitaka tumshangilie Bwana, tujiandae, tumshangilie Bwana, tujiandae na vyombo, tujiandae na vyombo. Wale watarukia Bwana, tutasema 1 hadi 7 tunapomkaribisha Pastor Josephine. Baada ya hapa 1 hadi 7, na ninajua tutamshangilia Bwana. Tujiandae na ngoja drum na ngoja guitars tuzichukue, tuwe tayari, tumshangilie Bwana kwa pamoja kwa sababu ya ushindi ambao. Ambia mtu ambaye amekaribia headspace, mwere hena fadhi ya kugosha watheru, ya kwira Ngai ni agereire, uria wina mic ukugireria uria mothe ungihota. Mwathani arogocwo. Thikiriria ihaha, tikuina turaina, tikuina tureka atia turaina. Ni Ngai witu turaugire, turamwira ni thengio Ngai ona njirire yothe ukuho, na tugwika uguo maita maigana, maita 7. Mwathani arogocwo maita 7. Bwana asifiwe. Hivyo nitahesabu 1 hadi 3, kisha tunapiga nduru, alafu pia tutaendelea hivyo, na ninajua Bwana atatubariki. Umejiandaa? Tumejiandaa? Ambia mtu mwire we eherio gũta hakuhĩ naniĩ, mwire eherio gũta hakuhĩ naniĩ, mwire eherio gũta hakuhĩ naniĩ, mwire we niĩ toro ndikwenda, mwire niĩ toro ndikwenda, mwire niĩ toro ndikwenda, na angĩkorwo wĩ mũboeku niĩ nĩngũkweherera. Mwire ũguo, angĩkorwo wĩ mũboeku niĩ nĩngũkweherera. Mwire niĩ nĩngwĩka atĩa? Nĩngũkweherera. Bwana asifiwe. 1. Aya, mko tayari? 2. Aya, are you ready? 3. Are you ready? Hiyo ni ya kujiandaa. Hallelujah. Hiyo ni ya kufanya nini? 4. Are you ready? 5. Jesus. 6. Hallelujah. And number 7.
kionjo. Mwambie ni kionjo. Mwambie kwa hivyo ujiandae. Mwambie ilikuwa tu ni warm up. Ni kutest kama mashine ziko sawa. Na tumezisikia ziko sawa. Kama zinataka kutolewa vumbi zitatolewa kidogo, si ndio? Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Naitwa Pastor Monica kana murata mwete. Ndi muhonoko na Kristo Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ngai gukena muno makeria. Karibuni Githurai kia 44. Erocio nge ni guku. Ni guku? Guku niko turokaga. Bwana tukuzwe. Mwira ni guku turokaga. Wow, gakena muno makeria na gagoca Ngai na ngona hosana. Praise team ni mwariki ya gukinya. Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe. Amen. Ngona hosana. Praise team iko sawa plus na the Officers band wamejiandaa vizuri. Na hapo bado mjakaa vizuri. Hapo bado kuko na shida. Tengenezeni mchungaji Dani, tengeneze hapo. Bwana tukuzwe. Amen. Bwana inuliwe. Amen. Bwana tukuzwe. Amen. Wakijiandanga ndio watupatie tukue tukisifu Bwana. Bwana tukuzwe. Tukiisha maliza kusifu Bwana tuingie katika uombezi. Alafu ndio tuingie katika Bwana tukuzwe. Tuingie katika jambo hilo lingine ambalo tuko nalo. Bwana tukuzwe. Amen. Bwana inuliwe. Amen. Nina tangazo tu moja. Sijui kama kumepatikana ambaye alikuja na Nissan ya kwanza. Wacha hii ya Nakuru. Hiyo Nissan nyingine ulikuwa unatakikana pale nje ndio tutengeneze parking. Ambaye amekuja ni hiyo Nissan nyingine. Driver ndiye anatakikana. Ndio tuweze kuwa tukiingia mahali papo pengine. Bwana tukuzwe. Nataka hizo microphone ziangalie hivi. Nataka waimbaji waangalie upande. Tengeneza hivi hiyo microphone iangalie upande. Vile inakaa. Bwana tukuzwe. Upande huu hapa katikati nimeona tulikuwa tumesema kiti ya kwanza, ya pili na ya tatu na nne. Hapa katikati tuachie wachungaji ambao watakuwa wakiingia. Na ninaona mchungaji Rebecca ameshaingia. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo niko naomba 1 2 3 and 4. Please mnipe tu hapo nafasi kwa sababu ya ajili ya wachungaji wetu. Naomba. Nimeomba. Asante kwa sababu hapana si upande huu. Ni hapa tu katikati. 1 2 3 and 4. Kwa hivyo kama mchungaji ukija ukikaishwa hapo usikatae. Ingieni upande naona kanisa ya Nakuru ishaingia. Bwana asifiwe. Pastor Rebecca sasa ondokee watu wa Nakuru na ukuje upande wako. Bwana inudhiwe. Karibuni kanisa la Nakuru. Nimefurahi sana nikuona. Sasa umeingia vizuri. Nilikuwa nataka hiyo. Sasa imeingia jinsi nilikuwa naitaka. Bwana tukuzwe. Bwana inudhiwe. Kwa hivyo ukielekezwa na Asha wetu uketi hapa iko sawa. Mahali pa kujisaidia ni upande huu. Unapitia mlango. Usitoke pale. Ukitoka hivi upitie ile mlango utakutana na ambao wametupatia ulinzi. Walikuwa wameshaingia, wako tayari. Atakuuliza unapita pale kufanya nini? Utakuwa ukiinterfere na moving altar ili iko pale nje. Kwa hivyo ukitaka kwenda msalani unapitia huu mlango, unatoka utapata bali utaelekezwa pale nyuma. Kuna wamama wako pale watakuelekeza upande wanaume ni mkono huu na upande wa wanawake ni upande ule mwingine. Ukihitaji maji ya kunywa hapo jikoni kuna wamama wako, Mama Alvin nako. Ukienda hapo jikoni ulizie tu Mama Alvin atakusaidia na njia yote. Pastor Margaret, karibu sana. Kiti yako iko hapa mbele. Watoto wamekuongoza. Asante mchungaji Margaret kufika kutoka Nakuru. Mpigeni makofi. Bwana tukuzwe. Nafurahi sana kwa sababu ya ajili ya kukubali wito na wakaitika. Mfalme asema ati mfalme afanye nini? Bwana afanye nini? Bwana tukuzwe. Haya, tuwe wakati wa kupeana sifa kwa Mwokozi ambaye ametuumba, mfalme ambaye ametufanya tuwe mahali hapa usiku wa leo. Uliotumite tukoro huo utuku wa muthi. Uliotumite mioyo itu ndure wodi ta wirore kana wirore wa wodi. We wodi. Bwana tukuzwe. Weko wikigongona-ini no menye ta wirore Pastor Rebecca ni kwirora.
tiga kurora puro ni kwirora. Bwana tukuzwe. Ta wirore wega ni werora tamaka kwi ari athaka gugukira ni werora kwina andu mena figa gugukira ni werora kwina ari mena andu arathaka guguke no mekirafu no wewe kigongona ukigosha watheru maana. Kwa hivyo wewe ni wa maana, wewe ni wa thamana. Bwana tukuzwe. Ni athaka thura no ti athaka haha. Wewe muthaka ki wikaro kimenyaga wewe uri urakwirite nduri haha mwire ndirokire kumenya ndi muthaka haha. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Na usiboeke kwa sababu ni kesha ambapo tunamalizia siku 40 za kufunga. Bwana tukuzwe. Kuanzia tarehe 3 Januari gina umuthi tariki 11 February 2021 twabirie kigongona-ini giki, twabirie mathabahu-ini maya, kwambia thinashara ngina thainya. No undu urangenia ati umuthi ti utuku uyu kwira Ngai ni thengio we utumite twambate kirima iguru neo watuma tukoro tugikuruka kirima-ini iguru. Ni twaguteana, ni twakunene, ni twakunenehia. Bwana tukuzwe. Koguo twenda kumugosha, kumunengereria ugoshi. Kindu kia mbere turamugosha ni undu wake tutire wodi-ini tuge kigongona-ini au tukamugosharia kiri ni undu wake tondu turi athaka haha. Bwana tukuzwe. Tondu turi aki athaka haha au tukacoka tukamugosha tondu ni atumite, ni aruite bara citu ciothe agatuma uhotani tukorwo naguo muthenya wa umuthi. Bwana tukuzwe. Otoria tu Daudi amwirire ati tita kana ti barathi kana kugia na ita inene yatumire ngoro ngitoria bara ni hinya wako, ti hinya wa gicoka giakwa, ona ti ruhiu rwakwa. Wikare ukimenyaga ti ruhiu rwaku rutumite utorie bara ino, ni hinya wa Ngai, ni guoko kwa Jehova. Koguo guoko kwa Jehova wewe maundu mothe marugamaga uona makumbi karugama sabikire guoko kwa Ngai.
Machine fiyo kana nejega bwana tukuzwe ndenda tuigire guthathaya tutongorio na nyimbo igire cia guthathaya nawe ukoro wahingura thaburi 13 iria tugukorwo tukihoya nayo mathaa maitu ma guthaithana ukoro wahumburia o mundu ni akwire Biblia bwana tukuzwe o mundu ni akwire kirikaniro no ukoro wi pastor na wi hau thutha karibu sana itishie tugariteri shihaha oineitu ya gatagate ni hotore karibuni sana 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 kabisa tukoro tukigira ihinda-ini ria guthathaya tutongorio ni nyimbo cia guthathaya na ukoro wahinguria thaburi 13 nio tukuingira guthathaya naguo na kuhoya ihinda itu ria kuhoya na tugakena muno muno makiria bwana tukuzwe tugakena ke muno makiria ndio wa princess ya wa mam. Karibu sana Reverend Rachel Wakuria, karibuni sana utikore mamito makofi bwana tukuzwe niye kuo etekera tiga makoroni mwira ni oino shoki ni ekuo ana tithingata Ngai mukatwika mamu wa kundu bwana tukuzwe no thini wa Theophilus twina maito wito bwana tukuzwe na niyo our mom na ni Joy fafa itu ejira ni gukara bwana tukuzwe ni gukaroka thaburi 13 ikugatiriri Jehova ni nginyari ugutura origaneirwo ni nie ta diganeire o nginya tene ni nginyari ugutura we itheire uthio ndukanyone ni ihinda rigana atia gutura ginyaga thiini wa roho waku ngagitindaga muthenya wothe ndiona keha ngoro ni ihinda rigana atia thu yakwa egutura tugeretie iguru riakwa Jehova Ngai wakwa ndora ukinjokerie uhoro na unjokerie uhoro tatuma maitho makwa mathere ndikae gukoma
toro uria wa gikuo. Thũ yakwa ndigakĩigue atĩ ndigakiuge atĩrĩ atĩ nĩ hĩndĩ ndamũhota. Acio me muku naniĩ matigacanjamũke ndinyenyeka. Bwana tukuzwe. Number 5, no niĩ rĩ ũtugi waku nĩguo ndĩhokete. Ngoro yakwa nĩcanjamũkĩire ũhonokio waku. Nĩ kũina ngũinĩra Jehova amu nĩ wega mũno anjĩkĩte. Bwana tukuzwe. Ũkĩambia Thaburi 13, Daudi nĩ kũria roria Jehova ciũria. Woka kũrĩkĩrĩria 5 na 6, no niĩ rĩ ũtugi waku nĩguo ndĩhokete. Hĩndĩ ĩrĩa twambatire kĩrĩma tarĩki 3 Januari tworirie Ngai ciũria, nĩ nginya rĩ thũ ici cigũtũra cingenereire? Nĩ nginya rĩ ngũtũra hatĩkĩtwo ũguo? Nĩ nginya rĩ? No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tũkamwĩra ciugo ici, no niĩ rĩ ũtugi waku nĩguo ndĩhokete. Ndiĩka nĩ mwanyita? Tũkĩambata kĩrĩma twathire tũkĩmũragia ciũria. Okorwo ndũrĩ wĩra ũgatũra mũragia, nĩ nginya rĩ ngũtũra thĩnĩkago? Nĩ nginya rĩ ngũtũra ngĩkenerwo nĩ thũ ici ciakwa? Nĩ nginya rĩ ngũtũra mahatĩkĩte? Nĩ nginya rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩakwa gĩgũtũra na maithori? Nĩ nginya rĩ njokeria Jehova? Nake Jehova kĩmũcokeria ũhoro ta ũrĩa tũcokeirie ũhoro. Arĩa maingĩrĩte tũtiagĩte ũhoro ũrĩa Jehova atũcokeirie. Bwana tukuzwe. Koguo mũthĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ, no rĩ ũtugi waku nĩguo ndĩhokete. Bwana tukuzwe. Ngoro yakwa nĩ canjamũkĩire ũhonokio wako, tondũ nĩ njũkĩte kũmenya we Ngai ndũrĩ mũndũ ũhenanie. Nĩ gũcanjamũkĩra ndĩracamũkĩra ũhonokio ũyũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kĩrĩma-inĩ mahoya nĩ nyonete nĩ wĩkĩte ũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ama kuna change umeona? Ni mimi peke yangu ninaona change? Wale tuliingia maombi, wale tulikuwa serious kwa maombi, hamujaona change yote kwa maisha yenu? Siko utofauti. Mimi niko na utofauti kwa sababu tangu niingia maombi mpaka usiku wa leo sijajipa hospitalini. Kwa hivyo kuna utofauti, kuna neema ambayo nimeneemeshwa na Mungu iko ndani yangu. Koko kamwira otuko wa mothe nĩgũcanjamũkĩra ndĩracanjamũkĩra ũhonokio waku. Otuko wa mothe ti kwĩrira ndĩrerira nĩ ũndũ wa kũhonoka, nĩgũcanjamũka ndĩracanjamũka nĩ ũndũ wa kũhonoka. Ti kwĩrira ndĩrerira nĩ ũndũ wa kũhonoka, na ndũkamwĩra nĩũkerira aca ndikerira tondũ nĩ niĩ nĩũkerira nĩũkerira tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ Mwathani agocwo. Kana he mũndũ ũrerira nĩ ũndũ wa kũhonoka haha? Ndigakorwo tũraina rwĩmbo na yeye. He mũndũ ũrerira? Tondũ niĩ hakwa ndirerira. Nĩ gũcanjamũkĩra ndĩracanjamũkĩra ũhonokio ũyũ. Ndaura thaa ici ingĩrahũrwo nĩ heho afu ingĩranyua kĩndũ kĩrũrũ gĩtarĩ na cama kĩrĩa gĩgũthiĩ gũthũkia kĩrĩa gĩakwa, higo yakwa. No thaa ici nĩ kũnyua ndĩranyua kĩndũ kĩna cama, nĩ kũnyotorwo ndĩranyotorwo nĩ maĩ marĩa me muoyo Yesu Kristo. Koguo ngacanjamũkĩra ũhonokio. Nderora ũguo ngona aya ũmũthĩ njĩkĩrĩte ndaihu na ingĩrahũrwo nĩ heho cikinyĩte haha. Ndona ndirĩ na stress, tondũ thaa ici ingĩrĩ harĩa stress nĩ njĩkĩte atĩa? No thaa ici ngakĩra ndĩ kĩgongona. Koguo nĩ gũcanjamũkĩra ndĩracanjamũkĩra ũhonokio ũyũ. Ndiĩ kana nĩ mũranyita? Nĩ tũranyita? Thaa ici ũngĩtaria atĩ ũkorwo ti ũhonokio, tahũra mbica ũmenye ũrĩa ũhonokio gũthondekete. He igũrũ nguaga arũme nĩ kuonana nganja cigathira, no thaa icio matigagĩra Ngai.
Thaici maguru maku ungire urero ingira na kihuta ati ukaingira. Bwana tukuzwe. No thaici nduraingira na kihuta ati arakwira uka. No kona kuri uraingira. No kona kuri mwathiaga tene mutahonokete. Mwathani agocwo. Ni mwathiaga mutahonokete kuri twathiaga uguo. No thaici ni gucanjamukira. Turacajamukira uhonokio wa Ngai. Bwana tukuzwe. Ni kuina nguinira Jehova amu ni wega muno anjikite. Ni wikite magegania thiini wa ngoro yakwa, thiini wa meciria makwa. Na niguo ndirenda tuine rwimbo. Ni wikite magegania ningehota gutariria, ningehota gutariria, ningehota gutariria. Wekete magegania ningehota gutariria, wekete magegania, wikite magegania ningehota gutariria, ningehota gutariria. Siwezi
gukenera ndirakenereria uhonokio uyu muthenya wa umuthi niguharahanira haha hinya wa uhonokio utuko uyu wa umuthi nigukwambararia ndirakwambararia utuko wa umuthi otoria Thaburi 13 muhari wa 5 wauga ati no nie ni utugi waku nihokete tutiohokete utugi kuma kuri mundu kana kuri andu tutiohokete gutugwo kuma kuri nduriri tutiohokete gutugwo kuma kuri andu othe no utugi uria tuhone twetereire wohonoki uyu ni kuma kuri we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utugi uria twetereire tutuge naguo tuko wa umuthi ne kuma kuri we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utugi uria twetereire tuko wa umuthi tutuge naguo ngoro citũ citinoka gweterera gutugwo ni andu ngoro citũ citinoka gweterera gutugwo kuma kuri andu no tuko wa umuthi tuoka kigongona-inĩ gĩkĩ twetereire gutugwo ni we Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru niwe ukuwete kiugo gĩa kila mũndũ niwe ukuwete utugi wa kila mũndũ niwe urarora na ukona ni utugi ũrĩkũ tũrenda niwe uratuthamatha na ukona ni utugi ũrĩkũ tũranyotera utugi ũrĩa ũrenda gũtũnengereria ũtukũ wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩkũ ona ũrĩkũ akũgirĩrĩirie tũtuge ao nĩ twetereire gũtugwo nĩwe tũtuge kũhetũkĩra kiugo tutige kwetukira nyĩmbo tutuge kwetukira hinya waku Mũtheru harorokia uturi yaku harorokia ituri yaku harorokia ituri yaku tutuge na princess yaku ukiharoroka tuko wa mũthĩ tutuge na hinya waku aria arwaru nĩ makona aria ngoro ciao cinamĩte nĩ cikoinamũka tutuge Ngai oria Daudi arauga atiriri ati nie no ni utugi waku nie ndihokete utugi waku niguo twihokete utuko wa umuthi utugi waku niguo twetereire utuko wa umuthi utugi waku niguo twetereire koroge tutugo utuko wa umuthi koroge tutugo utuko wa umuthi tutinoka kumathia kuma kuri andu tutietereire gutugwo ni andu no tumathie kuma kuri andu na tucoke kana tuhunduke uria twingirire kigongona-inĩ gĩkĩ no tungieterera gutugwo niwe ni tukuinuka ciondo citũ cinjĩũru kiugo gĩaku Ngai twetereire utugi waku hingũra itu rĩaku uturĩrie mbura ya utugi waku tano gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe tumire ng'ongo na ng'ongo tugĩũka kũmathia ũtugi waku tumire kũndũ kũraihu tũkire tutigire maũndũ maingĩ tugĩũka kũmathia gũtugwo nĩwe ndũgetĩkĩre gũkĩe rũcinĩ tumagare tũtarĩ na ũtugi waku akĩrĩ we watugire Jakubu ũkĩmũgarũrĩra rĩtwa ũkĩmũtua Isiraeli no taguo ũtukũ wa ũmũthĩ ndũgetĩkĩre ũkorwo ũtukũ wa ũguo Jakubu aingĩrire Kesha nawe naumire na acenjeirio rĩtwa ndũgetĩkĩre tũingĩre Kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ tume tũtarĩ na kĩndũ tũtuge Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũngĩkona kĩndũ gĩothe ũngĩona ũndũ wothe tũracukĩirwo nĩ Roho waku Mũtheru twoya gũtherio na kwamũrũra thakame ya Jesu Kristo twoya gũtherio na thakame ya Gatũrũme twoya tũgũtuoya gwĩtĩkĩrĩka ũtukũ wa ũmũthĩ awa hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ gũtirĩ ũrĩ wanaingĩra Kesha nawe akauma ũguo gũtirĩ ũrĩ wanakũnengera ũtukũ akauma ũguo hĩndĩ ĩrĩa watongoririe andũ arĩa mathiaga aoni anja tarĩa mathire kuona Jesu Kristo aciarwo magũikaririe ũtukũ mũgima na ndwamatigire ũguo ona ithuĩ tũragũikaria ũtukũ ũyũ ndũgetĩkĩre tũũndũke ũguo ndũgetĩkĩre ũtukũ ũyũ tũhetũke ũguo reke ũtũtuge na ũtugi waku reke tũcanjamũkĩre ũhonokio waku reke tũcanjamũkĩre hinya waku
reke tucanjamũkĩre ũhonokio waku, atĩ ngoro yakwa nĩ canjamũkĩire ũhonokio waku. Nderora ũrĩa hana ũtukũ wa ũmũthĩ, nderora ũrĩa ndariĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, ndĩrona hinya wa ũhonokio waku, ndĩrona hinya wa ũhonokio waku. Ndacũrania ũrĩa ndatariĩ tene, nderora ũrĩa ndatariĩ tene, ndona maũndũ mamagigi marĩa marĩ thĩinĩ wakwa tene, ngona hinya waku na ũtugi waku. Nĩ thakame yaku ya gatũrũme ĩrĩa yĩtĩkire Kalivarini, nĩyo ndĩramagathĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ ndĩrarora ngona hinya wa ũhonokio wakwa, itarona hinya wa ũhonokio wakwa, ndona hinya wa ũhonokio waku. Nderora ndirona maguta marĩa njũĩ kũgũra mega, ngona hinya wa ũhonokio waku. Nderora ndirona kwĩhumba nguo cia goro, ndirona hinya wa ũhonokio waku. Ndarora magũrũ makwa ndirona ũthaka wa iratũ ciakwa, ndirona hinya wa ũhonokio waku. Nderora ndebara wega, ndirona atĩ mũndũ ũĩ kũrĩa wega, no nĩ hinya wa ũhonokio waku. Nderora ndona ũrĩa ndariĩ, ndirona mũndũ ũigĩtwo nĩ mbeca wega, no ndĩrona hinya wa ũhonokio waku. Ndebũrania wega, ndirona hinya wa kĩndũ kĩngĩ, no nĩ hinya wa ũhonokio waku. Nĩguo ngũcanjamũkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩguo ngũneneia ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩguo ngũwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ. Gatũrũmo rĩrĩ nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũthamaki ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũnene ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kũnenehio, wĩ wa gũtũgĩrio mũthamaki. Nĩ ngagũtĩa na nĩ ndagakwambararia. Maandĩko makarekereria magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũina ngũinĩra Jehova, amu nĩ wega mũno anjĩkĩte. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũinĩra, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũraha, tondũ nĩ hinya waku tũkinyĩtie haha. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũinĩra tũkũinĩra Jehova, amu nĩ tuonete hinya waku. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kũinĩra tũkũinĩra Jehova, nĩ gũkorwo nĩ atwĩkĩte wega, nĩ wĩkĩte ngoro yakwa wega, nĩ ũhonetie ngoro yakwa na ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa wahonirie ngoro yakwa. Nĩ ũhonoririe mũtũrĩre na ndingĩhota gũtarĩria wahonoririe mũtũrĩre. Nĩ ũnjarahũririe na ndingĩhota gũtarĩria. Ndĩrarĩ mahĩndĩ momũ, ndĩrarĩ kũndũ gĩtuamba-inĩ, no Jehova hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku nĩ ũtũtugĩte, nĩ ũtũhonoketie. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakũnenehia nĩguo Jesũ. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩa. Thank you, Jesus. Karibu mama. Jehovah Lord, we worship you. Nitwagutia, May you reign forever and nitwakunenehia, ever. niwagutugeria. Karibu. We worship you, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you for everything, Jesus.